Mĩũngũrwa ĩno ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ ya matunda nĩguo kũhũra arĩmi njeki makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura nene na oho o rĩrĩ mbara ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 ĩhĩrĩirie. Kuringana na mwandiki wa rũhonge rwa wĩitĩrĩria wa maĩ nĩyo National Irrigation Authority Mũthuriti Aboud Mweva nĩ atĩ ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ tabarĩra ya thirikari ũtanyĩtwo gũtambio guothe bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wagĩrĩru wa mĩtitũ, kuongerera riri na ũtonga wa arĩmi na oho gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Inaongeza pato la mwananchi kiuchumi. Pili, kama mnavyojua avocado ni tunda lenye manufaa sana, parachichi. Kwa hivyo tukianza kupata chakula pia nyumbani, afya zetu pia zitakuwa ni nzuri. Tatu, tunajaribu pia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanahifadhika vizuri. Kwa hivyo hayo ndio malengo ya mradi huu. Akiaria rĩ wabici-inĩ cia County Commissioner wa Nyandarua taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria mĩũngũrwa 10,000, Mweva augĩte makĩria ma mĩũngũrwa milioni 4,700 kuma mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa tabarĩra ĩno yanjĩrĩirie nĩ ĩrekereirio kũrĩ arĩmi. Tumepanda karibu miche milioni 4,700,000 since 2018 wakati ambapo hiyo directive ilitolewa. Miti yenyewe ni avocado, kuna miti ya miembe, kuna miti ya mikorosho ambao tunaikuza katika center zetu tofauti tofauti. Makiaria kahindi-inĩ oro kau, County Commissioner wa gũkũ Boaz Cherotich na mũjumbe wa Olkalau Njuguna wa Kĩaraho nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga ĩno nĩ ĩmwe ya nyingĩ iria thirikari ĩratabania kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa matũra na wa kĩbũrũri. Hii miche imepeanwa to the right groups, targeted groups. Kwa hivyo hizi malori leo tuta flag off ili iweze kupeleka hii miche katika sub counties. Leo ni ikinya rimwe very positive thĩinĩ wa county ĩno itũ tondũ rĩa tũĩ ithuĩ ta arĩmi tondũ nĩ mũĩ Nyandarua ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtũire twĩtĩkĩtie atĩ gũkũ no ũhandire mbembe, no ũhandire waru na maũndũ ta mau. No ngwĩciria matunda maya mangĩkũrio ũguo maneanwo samples icio na tuone nĩ matunda megũhota gũkũra gũkũ gwitũ Nyandarua, nĩ kĩndũ kana nĩ ikinya rĩngĩteithia arĩmi a Nyandarua na njĩra nene mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.